Nĩ mũcemanio mũnene ũrĩa ũtabanĩtio taũni-inĩ ya Mũrang'a wa kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Nyingĩ cia tabarĩra ici cikũhutia macukuru ma mũthingi na ma sekondarĩ, kuona arutwo marĩ mũciĩ, wabici cia cibũ na nini ao hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Tukenete muno ta andũ a administration nĩ ũrĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro akoretwo agĩtwakĩra maobici ma ACC ma macibũ na ma assistant chief nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria nĩ megũteithĩria handũ hanene ũhoro wĩgiĩ security. Andũ nĩ marĩonaga kũrĩa mekũ-report na makaripoti handũ hakuhĩ na hakuhanĩrĩirie nao na makaheo services iria ciothe ciagĩrĩire cia gĩthirikari. Kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, tabarĩra ici cikũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 100 kĩondo-inĩ kĩa mbeca cia ũkũria wa matũũra NGCDF. Mbeca iria tũkorwo ya miradi tũgĩtwarithia maũndũ maitũ na mbere, either nĩ thĩinĩ wa CDF, thĩinĩ wa bara, mbeca iria tũhonokagia cirĩ ta savings, imwe ciacio no ithiaga gũtũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cabros. Nĩ tondũ gũkũ Kĩharũ miradi yothe twĩkaga na njĩra ĩtagwo labor based. Labor based nĩ kuga gũtirĩ baida, mbeca ciathiĩ thukuru kana ciathiĩ thĩinĩ wa community imanagwo kuma ciringi ya mbere nginya ya mũico. Gũtarĩ mũndũ wĩna kandarathi tondũ twĩkaga na kĩndũ gĩtagwo labor based. Mũingĩ wa matũũra marĩa tabarĩra ici cigũkorwo igĩthiĩ na mbere nĩguo kũgunĩka makĩria na mawĩra ma moko, makiuga igũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũmahe ũboco wa oro mũthenya na kũgacĩrithia mathomo ma ciana ciao. Kũrĩ thukuru ikoragwo na ũnyihu wa kĩrathi na ndaiga specifically Gĩtũngano, ona ingĩ ciĩna mathĩna maingĩ manene, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũnyihĩtio tondũ rĩu nĩ gwĩta twĩtaga aciari makabanga na nĩgetha magatwakĩra kĩrathi. Na rĩu tondũ kĩrathi gĩtigwakwo nĩ tũkuona ũhoro ũcio wĩ mwega, koguo our CDF in Kĩharũ nĩ ĩraruta wĩra mwega na the parents nĩ akenu, and we are the representatives a aciari acio. Ndindi augĩte tabarĩra ici ciothe nĩ kũringana na wendi wa mũingĩ wa matũũra mothe, wadi-inĩ ciothe 6 cia Kĩharũ arĩa makuruhanagio kũruta mawoni mbere ya matua maya makinyanĩirio. Twoka kũrugũria miradi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩruta thĩinĩ wa December holiday gũkũ Kĩharũ, na twĩna miradi makĩria ma 100. Kĩharũ gĩgũkorwo ĩhana construction site, ũrĩiguaga kokokoko na gũkũ na gũkũ kũngĩ kokokoko, tondũ miradi 100 nĩ miradi mĩingĩ. Na miradi ĩno twoka nĩ tondũ nĩ tũgũbatara tũthomithio ũigĩrĩrĩki wa ũhũthĩri wa mbeca icio cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gatara Secondary.